Lucy Ndung'u nĩ gatagatĩ ka arutwo 54 arĩa marĩ cukuru-inĩ ũyũ wa Limuru Cheshire kaunti-inĩ ya Kiambu. Gũkũ arateithĩrĩrio gũkinyanĩria wĩra ũrĩa endete wa gũtuma nguo, thengia wake gũkorwo na thĩna wa autism na wathe wa kuona. Airĩtu aya tũmateithagia na njĩra ya kũmahotithia mone atĩ gũkorwo mena wathe wa mwĩrĩ kana wa meciria tiguo mũico wa ũtũũro. Thingo cia irathi cia mũciĩ ũyũ igemetio na indo itiganĩte iria ciumanĩte na kĩo kĩa arutwo aya thengia wa wathe wao. Tũticoncentrateaga na kĩrĩa ũtarĩ nakĩo, kuga atĩ ndihotaga gũthiĩ, ndihotaga gũtuma, tũgũteithagia angĩkorwo nĩ ũhotaga gũthiĩ rĩ, hau hanini ũhotaga gũthiĩ rĩ, tũngĩgũteithia atĩa? Arutwo aya nĩ arĩa kaingĩ monekaga tarĩ mũrigo kũrĩ mũingĩ kumana na mawathe matiganĩte ta gwĩkururia mwĩcirĩrie-inĩ, thĩna wa Down syndrome, wathe wa gwĩtwara na mangĩ. No gũkũ o mũrutwo ahetwo mweke ekũrie na njĩra ĩrĩa angĩhota. To nginya ũkera mamu wanyu nĩ ndĩrenda thabuni, nĩ ndĩrenda maguta, ũgatuma kĩondo kana ũgatuma mũgathĩ ũkera mamu wanyu kana guardian wanyu thiĩ ũkanyenderie. Cukuru ũyũ ũrũmagĩrĩra mũtaratara wa cukuru iria ingĩ na rĩrĩa makinya ihinda rĩa kũinũka arĩa moĩ gũtuma makoragwo na kĩheo kĩa mwanya kũrĩ endwa ao kuona nĩ mamatwaragĩra nguo iria metumĩire. It doesn't take a day. It takes like 4 years, 3 years for this child to be able to come up with such. And that shows that this child has achieved a goal. Nĩ tuge nĩ agũra kĩondo, agũra 2000, mũirĩtu ũyũ ararĩ na pocket money ya ciringi 100. Ngiri ici igĩrĩ nguongerera harĩ pocket money yake, ngaria na mũciari kana guardian, akanjĩra ngwenda akwenda njĩke atĩa nacio. Nĩ wĩra ũtakoragwo ũrĩ mũhũthũ tondũ o gũkũ nĩ mamũkagĩra airĩtu matakoragwo mamenyerete gũikarania na andũ, no thutha wa ihinda makona maciaro. In a span of 1 week, nĩ ũndũ wa gũ-socialize na arĩa angĩ, mwana ũcio nĩ ahotete kwaria. Na rĩu twambire kũmwona, you know, ta mbica tondũ tũtiretĩkia nĩwe ũraria, kwani anaweza ongea? Aingĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo mena society ĩrama reject, mokaga makuanĩtie mathĩna macio. No rĩrĩa mona mũndũ mangĩitũrũrĩra, magatũhe mathĩna mao, tũkamathikĩrĩria, tũkamahota kũmateithia kũ overcome. Kũringana na Sister Rose Catherine ũrĩa nĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri a mũciĩ ũyũ, ihinda rĩrĩa mũrutwo egũikara gũkũ rĩringanaga na ũgĩ wake na ihenya rĩake rĩa kũnyita maũndũ. Rĩu mwahota kuona mũndũ wĩna mĩaka 28 no wamũ assess nĩ ta wa mĩaka 12. Koguo rĩ, ũgetha gĩtũmi gĩa kwaga kũmuoya, na maga kũmuoya rĩ, society ĩkũmũtwara kũ? Na kuona airĩtu aya marĩ na wathe na no nginyagia marutithie ciĩga ciao wĩra, kũrĩ mawĩra matarutagwo nĩ aruti a wĩra. Na kũmatwaraga thibitarĩ mũthenya gwĩkwo physiotherapy is a challenge. Koguo if I can get at least sponsorship ya such services, physiotherapy kana occupational therapy. Aingĩ ao nĩ arĩa moimĩte mĩciĩ ĩtehotete na ona rĩrĩa marĩkia mathomo no marabatara ũteithio. Kana akĩinũka rĩ, ũmũgũrĩre macini na ũmũgũrĩre material cia gũthiĩ kwanjia wĩra. Tondũ rĩu tũrarigwo atĩrĩrĩ, nĩ marĩkia gũthoma, tũtingĩmahe macini ici makue. Maciaro ma arutwo arĩa mathomeire gũkũ, arĩa korwo matiokire gũkũ mangĩrĩ o magũrũ-inĩ ma aciari ao makĩhoya, nĩ maheaga arũgamĩrĩri a mũciĩ ũyũ hinya wa gũthiĩ na mbere. I have met them, na metĩaga makĩnjĩra o ndahĩtũka, sister, Cheshire mũrĩ o kuo? They are proud of being products of Limuru Cheshire Home. Mathomeire gũkũ. Ũmũthĩ ũyũ matirĩ kĩndũ marahoya. When we give these children an opportunity to come to learn, they become independent. Gĩkeno kĩao nĩkĩo gĩkeno kĩa arũgamĩrĩri a mũciĩ ũyũ tondũ nĩ mamenyaga wĩra wao nĩ waũra mũciari mũrigo wa mwana ũtangĩĩkĩire ũndũ na rĩu no ahote gwetha wĩra kana athondeke indo ikũmũguna. Nĩgetha ithuothe tũngĩnyitana moko gũteithia arĩa mena mawathe rĩ, ona ithuĩ nĩtweteithia. Tũtirĩmonaga ta abũtha, ta andũ maratũgia, tũtirĩmonaga ta kĩgio, no tũrĩmonaga as our brothers and sisters. Ũrĩa airĩtu aya maingĩrire gũkũ mahana tiguo makauma, kuona nĩ mahotete kũgĩa na ũmenyo wa maũndũ matiganĩte, kĩonereria atĩ mũndũ ũrĩ na wathe angĩnyitwo guoko no ahote kwĩrũgamĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.